Kimako na ihoru nĩ igũmĩire aikari a itura ria Gondi gĩcigo-inĩ kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa miaka 13 kwiruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria na mukanda. Wanakuja kuangalia kama mtoto wako huko kwao nyumbani. Kuingia kwao nikakuta mtoto akiwa amejinyonga. Nikaita majirani wakakuja kushuhudia. Wakaona ni ukweli. Kurerikana Alex Mburu uria ni Murutwo wa thukuru wa muthingi wa ngunyumu mwena ũyũ atafanĩtie gĩko gĩkĩ thutha wa kuingatirwo bithi ya ciringi igana rimwe ni urugamiriri wa thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa kũratuĩka ũkoretwo arĩ mũtugo wake kuingatagĩrwo bithi mahinda kwa mahinda. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũrũwe nyina Esther Wanjikũ aramenyithirio ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa arekinyirie gwake mũciĩ thutha wa gũtiriha mĩhang'o ya kĩbarũa kĩa mũthenya wa ira. Hiyo siku ndio alifukuzwa asubuhi, akafukuzwa akakuja nyumbani kuendea 100. Akikuja hakukuta wazazi, walikuwa huko shule, walikuwa huko kazini kutafuta kazi. Mamake hakuwako, alikuwa huko juu, watu wanaenda na maroli kuchimbua viazi. Sasa babake ndiye alikuwa karibu, ni yeye aliitwa huko kabi, akakuja akashuhudia, hakuwa karibu. Wanjikũ uria ni nyina wa ciana 5 ni ugite ukia munene uri ũgũmĩire famĩlĩ yake niguo urakoretwo gĩcũngĩrĩria mũrũwe gũkorwo akĩingatirwo bithi mahinda kwa mahinda, kuona ahotaga kwĩmathĩra ciringi igana rimwe rĩa 50 mbeca iria rĩhagwo wona atiriha kĩbarũa gĩake kĩa mũthenya. Wazazi wake wameenda Naivasha, wameenda na askari juu ya hii madhishi, juu ya hiyo shughuli. Kuringana na arĩa marigainie nyũmba, kamwana gaka nĩ karatigĩte kandĩka marua ma gucunga muhera kuri nyina, gũkĩrĩkana kahota gũkorwo nĩ karanogete gũkorwo gakĩingatĩrwo bithi mahinda kwa mahinda, kuona thukuru ũrĩa arathiaga ũrĩ kilomita nyingĩ kuma kũrĩa maikaraga. Sasa serikali ningewaomba tu mtusaidie, na juu hapa shida ni mingi, chakula, hata pesa ni shida kuona, hata watoto wakuwe wakikaa kwa shule si kufukuzwa kila saa. Akihura ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo sub county ya Naivasha Nancy Mutai nĩ ugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgĩmainie na ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.